Ni wega muno mwiroreri wakwa na wendete Kameme warikia gukorwo ukimemerekerio tabarira-ini ndihire ni Mukeu Herbal Clinic na riu guku kwa Kameme TV live studio ni tabarira ya kwibanga na tukinyagia hwai hamwe ngaicokia ngatho muno nyitani rwanyu wa mwanya nie ta muthoni wake first night ndiheanaga nigetha tuke haha twina atarania itu getha tukiarie ndeto cigitwigie nigetha turunge mici na tukiaranirie maundu maria megwituteithiriria gutwarithia muturire o wega kahora utai na stress na ngakimenya ati nwagia na kiumia kega twatiganire muthenya wa Sunday na ngagikena muno ngakihoka ati Madaraka weekend yaku ni gutwarite wega na ati ni ukiinukire thutha wa gwikenerera mundu kunjirite ati muthuri nderiga kuinuka na ngakihoka ati Madaraka yaku ni wagikimikungwira wega guku studio ngwiraga tukiri na atarania maikinyite na nigetha tugikorwo tugithie na mbere ni ngukwira uria tugikorwo tugitwarana kuria guothe uri bururi-ini wa Kenya na icigiriro ciria cirigiceirie bururi ona mabururi ma nanja mutambo-ini wa www.kamemetv.co. Karibu sana nigetha tugithie na mbere. Wakiri uhoro waku? Ndi mwega muno. Karibu sana guku. Thank you very much. Yes. Tugeithie nigetha tugirike ho. Ni ngwenda kugeithia iroreri itu aria othe maratwirorera thiini wa 47 counties aria me diaspora ndimere karibu sana nigetha turito kenoranaga na ndigikiriganirwo ni andu akuria gwitu githunguri kuria njiarirwo wetagwo githunguri kia Wairera na ndamageithia muno na itura ritagwo ria Gitombo na andu a Kiambu county kuria nyumite is my county na county iria ingi ciothe na ndigikiriganirwo ni gukigeithia family yakwa kuria mari. Thank you muno Wakiri, ni twakenera gukuona ringi na tukiri na mutarani Prt1 wa Muraguri ni wa smile wega wina thayo koma ni kwega kwega fiu gitugeithie. Okay, mwega mwiroreri nitacemania ringi last week tutionanire handu ndetitwo ni athuri twaririe maundu matiganite wari ndundu-ini ya athuri ndundu-ini ya athuri manjitie makinjira wa Muraguri atumia marehire thina ya tondu maritwa mao ni magalisti-ini andu aria maraiyite aya ati matireciria so ndathire giakiaria na athuri acio na manjira umuthi ndikae kuuga uguo nikio ndamiuga as part of my introduction. Yes. Marenda atumia moe kanyamu atumia ao mararigwo list ino yothe kiuma uguo athuri mekite ungumania athuri aria angiri athuri ao mariku koria mutumia atiriri wenda kuiyirwo ntondu waki hatiri bata koguo ni athuri acio ndathire ngikiaria nao na nguthi na mbere nginya gukiaria na atumia na manja ndikae kwaria koguo I'm not breaching the contract ya confidentiality ya counseling. Koguo no ukurika ho na ndagika cigano no gitutaririe hau ngimutaririe hau ni wega kugeithia aria kuria nyumite nyumite kuria Gaturi Gotugi Notana Muranga itura ritagwo Gikarangu kwa Jesi Mwangi Maruki mami ndamenya njiro retagwo nyina mange ngauga ngwenda kwenjerwo mbui kwa Muraguri-ini Karundu itura-ini ritagwo ria Githiini kwa nyina Acira na ndamenya nyindorera na ngiuma hari tuma na group itagwo Precious Family ya Kariako kuma PCA Bahati na ndamenya majindorera na Ngai amurathime muno mwiroreri itua riria tuire ria kuhingurira TV ino tukiuga turikie nduko wiririte ndugathie handu ni wamera wega na ningi tukiri na mundu wa Ngai ndungata Ngai Bishop Godfrey Megwe. Karibu sana Bishop, gwiciria ngwirigite ogicicio-ini na ndirikena ni gukuona gwibanga na indakena tugiuka ringi twakiaria siasa twakiaria maundu maria makonie bururi na nindakena ningi njukite kwaria ni undu wa family tondu ningi family niyo gituge kia maundu macio mothe kanitha siasa bururi theothe yumite thiini wa family niguo na niguo undu uria Ngai onire ni mwega muno authondeke akirikiriria kumba thi thiku ya gatandatu niguo na ngeithie mwiroreri wa Kameme TV uria wi bururi wa Kenya nja wa bururi wa Kenya na aria tukunyitanire na kanitha-ini wa House of Hope kuria Kayole nikuo twatinda tugitungata na ni njui ona ni gukimerite me hamwe na ithui na ari othe a family ni ndamageithia thiini wa ritwa ria Mwathani haria othe maikorwo mari na ni njui otoguo aria mauma mbere yakwa mauga ni njui ni kibindi gikoretwo gikirathimo hari andu aingi muno na micii mingi na ni njui ni gutuika kirathimo na muthenya wa umuthi na ni tugwaka micii na no tuguthie na mbere na guyaka micii na no wega riu ngicoka kukiri mwiroreri ndikimwira riu atarani makiri haha no horo ni kiondo rita ngikumenyithia ati muthenya wa umuthi mwerekero ria turoya ni twari haha ata kiumia kimwe githiru tukiaria horo wa Mihaka
kihiko-ini kana watho uria wigetwo mucini nigetha mundu ndakagarare kihoto kia mundu uria ungi na nigetha andu magikare na thayo tondu kana wekoria muci ucio na kamwiste kana ni gicui wekirirwo kana ni kuracirio waraciirio ukithio uguo ugikuirwo nguo ugikora mucini undu uria kuri ni ati riu wi kuu na tukiugaga ati ni wega ugikare kuu tondu niwe wetwarire no ni tugukirora atiriri hihi kihoto giaku kingiagararwo kana kihoto giaku kiagirwo ni gukirwo na njira ihana atia na nikio ndai gutariria ati tukina wakiri nigetha agitutware na njira njega na egie kiwatho wa bururi uria mundu ekwendwo aikare na mundu uria ungi especially aturario horo wa mwanake na ukwenda kuhikania kana muritu ukwenda kuhika na ningi horo wa muthuri na mutumia na tukiri na mutarani wa muraguri ni wake muigwa nigetha nake agitwiriria megutara andu makiraga andu atia na ningi oho uhoro wigie kanitha na tondu twina bishop haria ri niwe ngwanjia nawe mutungatiri ni tondu tutiari nawe hindi turaragia turambaga kiondo giki kia mihaka kihiko-ini na ni njui atiriri we ni ui mawatho maria kanitha ikoragwo igite maria yugaga ati maya riria andu mekwenda guka hamwe ni mutwiraga andu ihana cocktail itana ikurehe hahe wakiri tondu twagitindekangite nao koguo bishop no nyende utwira atiriri na njira nguhi ugitutariria ithu hindi ya turenda andu mahikanie ri mawatho maria sharp maria mako haha haha moko-ini maria mako haha moko-ini ugitu highlight ni ta mariku ni makanitha kana ni mari makanitha kanitha nduri wewe mwambo wa kanitha no riu ni kuri o kanitha ni ri mitaratara yayo na mibango yayo no kaingi tukoto besito watho witu tubecaga oro na thirikari uria thirikari irenda tondu tutingiuma nja ya watho wa kanitha no riu ningi tukiaria horo hikire o makanitha ni mari mitaratara tau ni kuri andu kanitha itekiranaga mbete ni kuri kanitha itekagira neti ni kuri kanitha ni ri maundu maingi muno na ni itikiritio kanitha gwika maundu no ningi mutikaune watho wa bururi riu kaingi ithwe kana nie kuringana uria ngoretwo thiini wa utungata kana thiini wa kanitha miaka mingi ti minini tondu miaka ta 20 na kindu uria njui ni ati mundu angiuka nenda kuikania tano ni kuri maingiririo muthe marari honeymoon turakorwo tumanyitanitie kindu ta mweri muthiru uguo mundu angiuka auge ni arenda gwika uhiki wa mbere twendaga kwamba kumariria o ene twambagiriria na counseling kumatariria kihiko Biblia iroiga thiini wa ibuku ria Hibrania gikirirwo no gitigatengererwo kihiko ndubatio gwitengerera tondu ni undu uraingira thiini waguo na nduui na nduri wa umenya uguo no nginya utaririo na maandiko mariga ati ungingira itaini utatariirio ri ni raithi muno hotwo uguo ungithie wi mutaririe ni mundu ui kaingi ndungikimenya maundu mothe wi nja wa kihiko maingi menyagira wi thiini no ni ubataraga gutariria atiriri ndugeciria wingira kihiko-ini no uriri tondu kuri mundu mwanake munini akiingira kihiko-ini ri meciria make mamuonagia atiriri uriri meciria mahuraga ndihikanio mundu tukomanagia tu but kihiko kira maundu maingi muno gukomania ni kaundu part ya kuhikania na ni undu ni gicunje kimwe uguo guikarania ri no nginya bundithie muno ni kuri gukiraniriria ni kuri kwendana ni kuri gitio ni kuri kurekanira na okoruru ni ukumenya maundu macio mothe ni marabatarana thiini wa kihiko kiingira ri muthie mucoke mumenyane na mucoke ningi muthie kuri aciari no nginya aciari makorwo moi uguo ni gwithie turumagirira tondu gutire ndi unginyitithania andu no aciari matiwe tondu kirathimo kia muciari tikio kia muhunjia kirathimo kia muciari ona Ngai ndaheanaga Ngai ni mwanya na Ngai acetete maundu mothe uria muciari amwirite eke Ngai ndangĩingĩrĩra hau na muciari twiraga andu atiri tondu kuri mauga mami wakwa ni muru mami ti mwega baba ti mwega mamu wanyu njiraga andu ona angikorwo niwe urogaga itura Ngai amwe ta muciari cira worogi aciraga mwanya no gwakinya ni mamu wanyu either ni muici either ni mumarayo uria munene either ni murogi ni mamu wanyu na ni baba wanyu na Ngai cira ndaciraga ati tondu mamu wanyu anga ni muru wiciria ati cira wa uru wa mamu wanyu ukurehe uhikini waku uguo tuonithagia mundu mamu wanyu no nginya korwo ari uhikini baba wanyu no nginya korwo ari uhikini na aria magikuirirwo tondu kuri andu matigitwo ni andu ao ri kuri uri ukoragwo atigitwo andu acio marikia guka ri niguo riu uhiki magithia ukihoyo hiki makiheo hiki maheo hiki makaracia tondu it's our tradition kuracia it's Bible ni tuthomago na maandiko-ini matheru ona mundu gwitwo Jakubu
uria mwene Israeli na uria Jesu Kristo aumire ari Israeli ni aracirie miaka 7 nigetha agie na mutumia uria endaga wetagwo Rakeli na ona cenjanirio no aracirie nge 7 akigia uria ningi atendaga niyo gwitwo Lea na ningi akiracie nge 7 nigetha agie wira na agie na indo uguo makinya guthie kuria ciari na kuraciari riu niguo mokaga riu ni maheo hiki tukamatuma riu kwa Attorney General Sheria House nigetha riu magie na kindu gitagwo certificate ya gwitikirio mekio hiki hau ni wakindinjire waraingirira na riu maheo ri riu niguo tugakiheo ihinda ria kwanirwo hiki wiki 3 na twanirwo hiki maita 3 kugiko kwina mundu enda kurugamio hiki no kwa mwana kyo warai na mutumia ungi no kwarai na mwana na ringi muciari cio ni araigua ni agutigwo nja niguo riu tumwiraga thu kwanirira gukuri aikorwo wina kihoto gia kurugamio hiki uyu ri watho ni gucenjia wacenjirie tene woragio hindi o hiki tu mundu uria anagirirwo mundu uria ungienda kurugamio hiki uyu no riu ni tondu wa andu guthukio hiki ri watho ni waregeririo ati uhiki ukanagirirwo maita 3 koguo mundu ndakarote ati rucini ni aguka kundugamirio hiki ndi hariirie mucere ngarugira andu no gecirie ni aguka kuga ati riu ati ni kurugamio hiki mubange aiko gwiciria na kioto hau gwiciria wakiri ni utwira tondu riu ningi handu hau ri no tukwenda tukiharore ona gwatuika umuthi tukwenda kwaria muno horo wa ndigano no riu ri wakiri ni ndirakuririe undu ungi ngirakuria atiri kotonda eno yoka na muiretu kana mutumia kana muthuri aiga mundu uyu ndekuhika umuthi tondu nda ari mutumia wakwa kana ari muthuri wakwa na njire mona na akarugamio hiki kotonda ni agirirwo fiu ni kurugamia kihiko kiharirie na gibange wega ni kiuria kiega muthoni na kwiragwo watho munyaga kahua njuge ordinarily na to macira ma kihiko ona macira maya mangi igoti ni riregaga muno ungeterera ndagika ya mwisho korwo ni mugunda waku rendaga kwendio ni auctioneer ukorwo ni ngari rendaga kwendio wenda gugathi igoti ni tene nigetha ukahe andu time koguo na kihiko andu amareterera ndagika cia mwisho ni kuracenjirio watho last year wa kihiko na gwituika notice cia gwika uhiki ciratwarwo kwi registrar wa marriage wikuria gwatwo ni general chambers koguo wagirirwo kahinda kau uhiki utanakinya uthie uregane na uhiki ucio no riwetie kotonda no gukiri maundu matiganite matumaga mundu athie igoti ni ndagika ya mwisho ni oiguaga wakiri iga ni guri na nyamu etagwo certificate of agency no guke kaundu ningi ukorwo ringi urari rulaya urari kundu nduramenyete ndo cio ni mareka uhiki ukorwo ringi uramenyire maybe ira utengere igoti ni uge police bwana judge gwenda kurugamia cira uyu to ndiramenyaga kwina uhiki urekwo uyu ni muthuri wakwa ni tuciarite ciana igoti riria mutungatiri ona kotonda na to mutungatiri ona tari guku kwanyu mukoragwo gwa Kameme riria undayo kana ni tutungaga kana we president kana we governor kana we ni wega ku tondu ni kuri procedure ona undayoka no ucoke igoti ni uge unde ni raheanirwo na mahitia na ni ngwenda kuheo kurihwo athara ya maundu ni ndirabangitio hiki ni ndirarugeire igongona riu ni ngoretwo ngi waste a lot of time ngibanga maundu maya igoti ni rigukuriha damages no tugega riria wona kotonda ni very important ukaobe kotonda no twire eroreria itu tiga gweterera ndagika ya mwisho thie tene na ni muneka wega tondu tugaga mandiko Hosea 4:6 yugaga andu akomoraga ni kwaga umenyo na ni njiraga andu to umenyo wa guthie matuini ono umenyo wa mikarire guku ri koguo ni very important gukorwo uwi ati riria wagirwo korwo ugithi gwitia kotonda to ni nyonete andu aingi marathi ndagika ya mwisho jaji akaregaga kurio urariku koguo jaji ni aregaga na ni uigwa ningi mundu akiuga if you think education is expensive try ignorance gutire kindu kigoro ta kindu gitagwo rimu na mawakiri makoiga ignorance of the law is not a defense ndugiuga ati ndekire maundu maya kana ndaregire gwika tondu wakiri na nikio ndira kinya murathondeka program teno mugeta mawakiri mugeta andu ogitaya nigetha andu magataririo tondu andu ni mekwenda makorwo makimenya particularly watho ucio wiga wigie kihiko ni very kihiko kwiragwo muthoni no kihiko tu mundu amba kuheo certificate ithomo ici ngiciona ntarigwo na githomo mohoro wa communication counselor toyu bishop wa biria gika theology wakiria gika law akiheo certificate nigetha ka practice law no kihiko dio kanengerwo certificate ukerwo kamenya horo wa kim koguo ni wega gukorwo andu magitarwo makamenya tondu hiki ni urituhire muno ni urigwa kinya andu makiuraga na kihiko-ini andu magekana maundu maritu muno riu ri thengi ngwambite guikiria bishop mwaro ucio nigetha nake ambia tucamithie mwena wake wigie mawatho na ni agitwira ati wega ati riria andu maraikania ni amba nginya kumatuma na mucii kuri aciari
na ndaigua waiga ũndũ ũngĩ ũrarehete controversy mũno wa rũracio rũracio na especially kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbũri na kĩ na tũtimo tũgũkĩarĩrĩria ũmũthĩ koguo nĩ ũcokagia andũ na mũciĩ nĩgetha aciari ma take part nigetha watho ukinyanire wa kanitha nĩ abata muno thĩinĩ wa ũhiki niguo na rĩu rĩ ngũcia rĩu tukĩrĩ page-inĩ ĩmwe muthenya wa ũmũthĩ tukĩaria ũhoro wa Mihaka kihiko-ini wakiri kansara na bishop reke twarie ũhoro wa ndigano na rĩu ndigano rĩ kana separation kĩrĩa gĩgũtũma atĩ wakiri wĩigue igoti nĩ rĩera andũ aya abai mweheranire kansara kĩrĩa gĩgũtũma we ũkinye handũ wĩre andũ rĩu kũringana na niĩ nĩ ndaiga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ngwĩtĩkĩria reke andũ amambe meheranĩrio na bishop mũno tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ kanitha wothe wa bũrũri kana hihi wa Afrika kana hihi wa thĩ ndwaragia mũno ũhoro wa ndigano no nĩ tũrakinya instances kana maũndũ maingĩ mũno maratũma hihi to decide andũ aya rĩu matihota gũikarania na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrora nigetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa marehaga separation kana marĩa mekũrehe separation na wakiri nĩ njũĩ nĩwe gũtwanja haha tũgĩcoka gũthiĩ cancer gwĩciria ũmũthĩ cancer nĩ ngũka harĩ we o thutha wa kahinda kanini wakiri nĩ watwĩrire nĩ kũrĩ maũndũ marehaga nullification twambe twarie ũhoro wa nullification ucoke ututware kwĩ separation nullification rĩ tondu he mundu uranjirire atiriri kiuria kimwe na wa kansera ati ekiri ohiki eko hiki Jumatatu ri akimenya akiona mwanake ndaramwariria ni mahikania ni manyithania mutungatiri akiona mwanake ndaramuringa itheru ona ria ukimuria tondu tuturite ukoragwo kihana atia in terms of maundu ma tukiaragia ma consummation wakiri riu ri ututaririe kiwatho muiritu uyu agirwo ni gwika atia tondu ni ahikio ni mundu nakorire ni ngi mundu cio yakorire mundu cio ndendaga mundu wa hura wake ututaririe maundu maria mekurehe nullification nitio twahutirie hanini ucoke tugithie na mbere maundu ma mekurehe nullification ya kihiko itanagweta kaundu kongwenda kugweta kaundu kanini bishop agweto igo horo wa ciari thiini wa kihiko na tuge aciari thiini wa kacha ciothe aciari ni andu makorwo mahetwo gitio ona we ungienda kuheo gitio no nginya he aciari aku gitio no muthoni kwina aciari amwe na ni njui kansora ha ni oi na bishop aciari aritu ta mwandiko wa kihindi ndio kana ni mwandiko wa kihindi ni kindu kimwe kiritu muno ndathomete kihindi ndi high school na ugakora muciari ariria aciarire aciara muiritu mulaka to uyu gwitwo uyu our sister kana muthoni aratara ni akaiga ucio kamenye yo ni milioni imwe ni agia na akambiria kuhe riu aikaraga rwa iritu acio ke riu mwanake rioka mwanake maragathie na muiritu magathie college magathie university mwanake oiga ni akwenda muiritu ukaigua kirwo muiritu wakwe na degree na masters ukaigua urenderio ta kiongo kia reri ndio kana ni indo iria cigoro muno ni koguo ugakora ringi mwanake uyu manakite yo muno ni arenda guthi gwe bishop nigetha anyitirani kihiko kiao no aciari ao ni mekira road block angi makoiga guku family itu tutikagia andu akabira na no tio na we riria aciari aku magiaga ndugu makenda na we ndwamagiririe ukaigwa mundu ngiga we ndungihikania muci ucio wina thina muno no nginya uhikanie kwa muci uhana ona tondu uroria andu acio riu kuwagura na muthoni wathie ku we muiritu ku wahika na ni tukwenda thiini wa program no kwira aciari na in a very calm way reke mahe ciana ciao a chance tondu ni maratuma kinya kanitha rituhirwo magatuma kansora ta makarituhirwo tondu mwanake waku angiumagara ona mundu mugiku utugaga utari niki ni muigere na ni nyonete riu miaka ndino ni nyonete experience andu muimite kundu kwina thina muno ukona mali ngai akamaramiria Mihaka tole aramiria mundu ritoro mandiko wetagwo Jabezu magatonga muno na korwo ni magiritio aciari ao ni mamikirire Mihaka andu acio matingihota gukura koguo ni tukwenda kwira aciari ona tukiugaga ciana imahe gitio ona waciari ni mambe mehe gitio mareke mahe ciana icio a chance aikorwo ni mariete magadie mageka courtship na makagĩa na gitio mauka magakwira wi muciari ni wega ukamahe kirathimo kia kihiko kiao gicoka hau ori horo wa nullification thiini wa kihiko twi mawakiri ni gukanjura turi ya kihiko gigakanjwo
usually nani tuguri tukiroraga uhoro wa divorce riu divorce tugaga no nginya muikaranie makiria ma miaka 3 no nullification he maundu maria igoti riroraga ni mwahikania mwani na kiumia kimwe kana ciumia kana kiumia kana mweri wathi igoti ni woiga kihiko giki giakwa ni ngwenda gikanjwo ni jaji na tugaga kindu kimwe ni kindu gitagwo na lugeno yume yokita na mulungu itagwo lack of consummation ungerie muno ni wahikia mutumia muiritu no mwari gitanda-ini ukore ndungihota mutingihota guthii gitanda-ini mutingihota gukorwo na sexual relations tugiciete uguo kana kindu gitagwo mutingihota kugia na ndungihota kuenjoy conjugal rights tondu ringi muiritu ni undu wina medical condition utangihota wika kindu gitagwo penetration kana mwanake akorwo ndangera history occasion na ni andu aingĩ taya makiumĩte ũguo ni kanitha-inĩ gũkũ bishop makoragwo andũ aingĩ matikoragwo magĩka test driving mathiaga gwĩka test driving meka atĩa mundu angĩ ĩno bishop no aragĩka akauga mwambe mwĩke atĩa rĩu mundu athiĩ ũkahoya Ngai na ndĩrigwo ũkamwĩra reke mundu wakwa agakorwo ekĩ rĩu kũrĩ andũ marathiĩ magathiĩ ũhiki mathiĩ honeymoon ũkĩrie nyambe njokerio akindeke mwetu tondu andũ kuga ũhoro wa test driving ĩyo rĩ ndĩtĩkĩrĩtio nĩtũmĩrĩkaga nĩtwendaga rĩrĩ kihiko mundu agituika kuingira kihiko-ini ri uingire kihiko-ini onawe uretira na kina gitio giakio thiini riu wa kanitha-ini wahota kugeria wiiguo na ndukwenda na ni ukigeririe na niguo twendaga ati wahota riri wahota kugeria na gutie ndu ngiuga ati ukugeria riu ni ugwithianga na no geria gatagati-ini tungi advise yu andu ati thi ukigeria drive no geria wahota gwikora ugucirutia line ngari icio na wikore wathie ayadi ciothe cia ngari na ni ukaremwo na ni gucagura ria ukarigiria na nduthi na ukarigiria na motorbike reke njuge uguo bishop oiga atoni tutaraga kiria no ni 21st century ndiraromaga ati kwengi muno ni gugatuika muiritu akiuga ati ni fajiri na miaka 25 kinya kaiguirwo tha muno ni iritu aratake tondu matingienda study ule na miaka 25 na ni fajiri akiragwo koguo koguo gucia ni undu wa peer pressure no ni wegagire bishop mena wira muingi muno wa kwariria andu anini tondu urakora kinyo na tuire tunini turathi kinya turenda athuri akuru athuri rika ria bishop athuri rika ria wakiri koguo kwina a lot of counseling ni kurikwo bitrus me kurikwo wika counseling muno kanitha nayo ina wira munene muno na andu aya muringio na urakora kinya andu aya urakora kinyo na muone no mapasta me kanitha-ini makora tugaga ati ciothe hingagia mbugi kwi mapasta na mabishop mwega muno to twinake haha ona turio ugakora kwi mawakiri mega muno na kuria koguo nathi ugakora ni gukwendwo kinyo na ciana ici andu ara marathi kumariria no urikare kinya kwi mapasta waigua mwetaga mathiri 10 makoragwo handu ha gukorwo makiriria mburi ni kuria mariaga mburi mehumbite ki no ndi ugugaga icio tugwite lack of consummation ni guthi ukore mutingihota gukorwo kienjoy kihiko giaku ni undu wa maundu matiganite na ukona ni uguriwira igoti ri ndu turite kinya kwi ndagitari na tukona kandeno gutiri undu tungihota gwika atia kana mutumia uyu koguo igoti ni ritikiritie immediately muri canalification ya kihiko kiu ground ingi ya nullification ya marriage ni nyamu twetite tuigaga ungerio kore tareke wakiri wari horo wa consummation uhoro ati ndungihota kuhingiria mwendo waku kiria no nyende kuigua kansera taru mundu rahikire taru uguo rahikire oke akwire atiriri ni ndaremwo ni uhoro uyu from utarani-ini ri tutarathi mwena wa wakiri ri we ujanja uteithagia mundu uyu atia wa mbere mundu angiuka hindi ciothe mundu angiuka kuri ithui ta atarani ena thina wothe ri ni tumuheaga kindu gitagwo unconditional positive regard tukamukua o uguo ri ndungithi kumwira atiriri ukamukua o uguo ri ndugia wakiri yo akunjira atiri no menya ohamuraguri kuhana na ninguri atiri Ngai ndukauge niguo ndukaige ndukora ori no amujaji na hamuonia uguo areka ri kana uguo gwikikite ri it is beyond help no nginya tondu ithu kansas tukorwo tukika kindu gitagwo kuonania hena mwihoko muturire-ini ona ukimenya kaka mwihoko ge karaihu muno he kindu gitagwo kuigirira maundu ratiri-ini muturire-ini looking for something positive in every negative situation ni auga ati wakinya haria uguo ri matua matiratuika na ni twenda maita maingi ringi akorita kapu iyo ni kapu kana andu manyitanite mundu uyu na ni kia maisha ego sokeke ate wa mukanso yumiririe kundu muci ucio
turutaga wira hamwe na wakili na kanitha koguo tutikoragwo twi handu mari irutu-ini ithuĩ rĩu tũkinya handũ tũkamanage maruo marĩa maraumana na itua rĩrĩ rĩratuo no mbere ya gũkinyĩte atĩ nĩ wonia mũndũ ũcio ũtirĩ na mwĩhoko-rĩ rĩu tuge rĩu nĩ mũthuri woka auga kũhana tukoria atiriri ni ugeretie point ino tondu cancer ndagio no kwa gikwira atiriri mute kana ikara nake wagio no kwamba uigue kuringana na riu thiori iria tukoragwo nacio uthikiririe client yo kakwira atia tondu twitikitie ati client ena resources theini wake ena hinya theini wake wa gukorwa ikinyuka ikinya riu from point A to point B we we facilitator ukaigua mathina maria namo kana case iria nayo na waigua ni case irakurituhira ta kancerari niguo gwika kindu itagwo rifaro akon ni tariwo ko ni muyitu ni muthuri ni auga arakinyire kuga ona gutire na handu riu angigirira kugururi ukamwira atiriri ni ugeretie medical attention ukamuhe options na iko ni ageretie icio ciothe na kurakinya riu wakiri ni araingira ni kuratuika ni kwina ndigano ri kana nginya ni kurakinyire ona pastor uga till death do us part riu ithu tumanajaga maruo maria maumana na ki no nducio niguo nake pastor tondu akoragwo haria akinyitithania andu ni wira mundu acokere thutha wake nginya tugatigithanio ni gikuo mwanake kana muiritu angigiuka hariwe na gitumi kiu turagweterwo no wakiri gitumaga watho wa bururi uge no mutiganeri na wigue mundu kanda yaku igakuhingukira gakwira riu ni bishop uria kuikaire ingihota maundu maya okay kiria twikite uria ngugite ri kanitha ikoragwo ya thirikari na kihiko gikoragwo kiri ada thirikari na thirikari niyo kaingi ikiri na hinya wa maundu mothe no ningi na nikio tukoragwo tugithaitha nginya andu hindi andu marathurana na nguga tondu hindi kungithondekwo mawatho matari mega mathukagia society na nikirona nginya mabururi mangi ni marathie makihitukagia riu nginya ta mohiki macio ma gazing andu ahoromwe maikaranie tondu ni mahitukitie ni mathurite andu makaigira thiine wa kuthondeka watho andu matari na wigiririku as Christian twendaga maundu mothe mabeswo na kiugo kia Ngai na ithuĩ tũrĩ ta Kristiano na mukristiano ro wothe ni tuwe gutire mundu huri na gutire mundu mukinyaneru thiine wa thino ona mwathani Jesu ni etirwo mwega ni mundu umwe nake mwira wajita mwega niki tondu ni oyi thiine wa thino hindi amikarire ni agire na experience ya miaka 33 na ya guciarwo ya Bible ni kiagite gutariria horo wa age yake ya guciarwo munini no ugithoma mafuku mangi ni magitarageria ati nginya kana kanini ni ahotaga kumenya ni ahotaga kwaria ni ahotaga kumba kindu ta nyoni ni komboka uguo ari na ugi wa kumenya ABCD thiine wa thino uguo ni oyi maruo nginya makuhuta guthoma ni arumira mukuyu ni oyi mathina maria makoragwo thiine wa mucii ni oyi mamu wao ni endaga guteo ni baba wao uria witagwo Mariam through challenges hindi iria amenyire mamu wao ni muritu uguo ni oyi mathuruo makihiko na ikondagire na horo wa uhoro ucio ni oyi mathina maria andu macemanagia namo tondu ari Ngai mundu egukuthi uria tugaga ni atiriri gutikire mundu huri no ni tugeragia gwetha wagiriru wa maundu mothe tondu kihiko ri maandiko maroiga nginya gukomania thiine wa maandiko matheru ma Ngai gubati uko kuri undu mutheru mbere ya Ngai riu tukauga atiriri ndigano o iria itikiritio ni kiuke Ngai tutekwamba kuingira watho-ini watho ni wa society kanitha iria nda society act no uria tugaga ni atiriri ona turia nda society act no nginya turumirire kiuke Ngai kiuke Ngai kiroiga atiriri ndigano no maundu maya mundu uria ungikorwa umite nja na mundu uria ukwireirwo maundu maria metikiritio ni kiuke Ngai. Thank you muno Bishop na ni tukwamba guikiria nigetha tucoka turikarikire muno makiria ati watwira ni itho korwo ni waimanja wa kihiko na mwendwa waku aremwo ni akua Bible itikiritio divorce igire death and mundu gukorwo ni umite nja kihiko niguo ngwiciria ndi tukwamba guikiria na mwiroreri wakwa thengi muno tondu wa gutwana ni nyonete ndumiri ciaku iria wathi na mbere na kundumira namba-ini ya 21182 na mwena wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya ni hinguriire undu na page yako ya fans muthoni ndigira woni waku kana kiuria o giothe tugukorwo tugikirora na riu ningi thimu namba itu ya thimu iri hau giciri-ini giaku tugicokereria ni ngwaraniria nawe tugathii kuraihu.